Ana wa kugomera wira wao kwa hinda ria thikũ 7 ciũkĩte angĩkorwo SHA ndĩgũkorwo ĩrũmbũyĩtie mathĩna mao ma ũgima wa mwĩrĩ. Kĩama gĩkĩ kiugĩte mũbango wa SHA ndũraruta wĩra na njĩra nginyanĩru kuona kũrĩ na thibitarĩ nini mũno iria iretĩkĩra ũrigitani kũhĩtũkĩra marĩhi ma SHA, na ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩkĩ kĩenda kũgĩa na mĩario gatagatĩ kao na thirikari igũrũ rĩa thĩna wa SHA, makihinyĩrĩria na kuga atĩ angĩkorwo kĩrĩro kĩao gĩtikũiguo nĩ megũkorwo makĩeheria mũtaratara-inĩ ũcio wa ũrigitani. Marĩtio hĩndĩ ya ing'etia rĩa arutani arĩa makuruhanire mũtino-inĩ wa barabara mweri ũmwe mũhĩtũku. Otherwise we shall be calling our members to be on the streets because this thing cannot work. Yes. We shall be calling our members on the street because this one does not work. And that is our message to the public and to specifically to Mercy Mwangangi, who must ensure that the system works. If it does not work for teachers, who are the heaviest contributors, then any other Kenyan is suffering more than the teachers are. SHA is not working for us, and 7 days are enough. If it cannot work, we are telling SHA we either shape it, we are teachers. We are either going to shape SHA or we ship out. Thae mũhĩtũkĩtie ndagĩka 17 tũkaba twĩkĩre ũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ twĩna riboti makĩria.